Every Thursday tukaga ni muthenya wa TBT na tumucokerie ngatho ni wendo na muthiti na mbere na gutonia na muthenya wa muthe ndikire wiki tina mundu witagwo Chege wa Njoki. Karibu sana. Thengio muno bwana Karenjo. Kwero atia? Kwega vani gwe thayo kumatweregaine. Wiki yaku itari atia so far? So far so good. Kimya ni kiega muno no na hapa kule na ni thaa ici ni ndirarikana ona muthuro wa TBT re. Arikana igeranio ni ndirakorwo ikirikirira. Aci ando irajokia tumatuko twatene horo wa kuira mathabu. Igeranio ko Igeranio ro me modern system ni acenjirie. Rĩu hena igeranio iria twekaga cia KCP ciikagirwo agapi nigetha uthia rĩu nĩ igeranio cia kũingĩra junior high. Maũndũ maya ndũngĩmenya rĩu no ngwĩrire. Rĩu maya no ngũtarire ciana ndũkĩrwo akindĩka mũciari. Nĩkĩo na kinya ciana nĩ iragraduate igĩthiaga PP2. College ino rara. Ukigo mundu tawe ati kwina igeranio ri. Maigani ndageria ndingi. Rure ndagoje ure. Kimega kihana atia? Yakwa ni kihoreru. Yes. No haso hapa kule. Nikugaria gwetha. Nigora ngethere ciana icio raiga ndikire. No nginya cietherwo. Akogo mwirori wa Gikuyu Vibes twe kunyita ngatho tiguku Overstone Park Hotel ni handu ngiuka na family uhorere wega handu hena kanyama kega ukena kwenda rumu. Ici no hau nenda kwira ndu ni gukorwo na kindu gitagwo rumu. Wakinjurie menye ireku. No rumu ni njega muno na gugu barithe no gukorwo na kindu gitagwo swimming pool ni kundu ngiuka uhorere wega. Karibu sana. Thank you muno bwana Karenjo. Twatweregaine ri TBT is doing so well. Kwa muthenya umuthe ndaririkana riri ndaririkana ciana iria rikarera ini thikana ni mwakinyireirwo thi twaheagwo ndawa cia njoka njigua guku thiku ici muga it's deworming. It's deworming. Twago borogoto ciho. Hena kaborogoto ka mundu anyuaga. No ukiru akawali wona wakanyua nduka make mistake ya guthii kioro uthi na haria thutha nyumba. Sikauma mzima. Wamionaga ni wena. Adirikane ndahiro gatawa kauwe. Hakora ndamire njoka mwana witũ. Alafu numeke ngwĩre viewers etagwo ndũ. Discretion. Gĩthũngũ athomire kwe. Ndimenya nake ndahandũkire. No ndũ wakwenda rũthiomi rũrũ rwitũ rĩ. Rũthiarĩ kĩora. Ndakora ndacimire na hau thutha wega. Alafu nĩ twataraga. Rĩu thĩ twarĩ macindano no amĩa nyingĩ. Andi amũgacũthia. Gacũthia. Yes, yari ndaihu by the way. Ciarĩ ndaihu na ciarĩ cia hoiti. Mwĩrwo ita twandĩkire twĩre atĩrĩrĩ. We rĩ. Thikũ ici njoka ciathire kũ by the way. Na ndawa icio njoka icio no itũire kweri. Mero akoraga kinya cukuru nĩ ũrareherwo ndawa ĩyo ũkarĩa. We cukuru alafu kwari na deworming kinya cukuru. Rikana kinya mani anga hĩndĩ tene anga twari. Nĩ kwarĩ gĩko tene we. Ende kwarĩ na maũndũ maingĩ. Mwari pande korwo mwĩ pande ndio ũguo kona hena na cousin yakwa amitahikire. Twĩbarĩ ndia gambira gucagia njoka na kanua. It's not a good story but it's a TBT. Anyway. No kaina cio ciagĩtwarithagia mũndũ ndaharĩ. Ihenya rĩrĩ. Wakoraga kanyamũ kahana ũguo. Niĩ TBT yakwa rĩ ndaririkana kwarĩ mũrimũ wetagwo mũngai. Mũngai rĩ. Arĩa matoĩ no wega ndĩmonie practical. Waibaga mwena ũmwe. Alafu niguo hone wathera ati uthi thutha wa nyumba yanyu rore ngurumo wira mũngai yera mũngai waku niguo waibuke mũrimũ ũcio ndore wega tondũ ndĩtoria rĩrĩ warwara igego rĩu mũngai nĩ mũndũ waibaga mwena ũcio na warĩ mũru mũno. It was not a good disease. Warĩ mũru kwanja mũndũ aturagwo ĩ. Hena mĩrimũ ya tene associated na ũhoro wa ũthĩni agatene njoka kwarĩ indo ciendagwo mũngai mathemithũ rĩu no ndirikagwo rĩtwa rĩu rĩoimire kũrĩ rĩgĩtwa mũngai. Ithemitho maciringi nĩ ũgĩire mũtwe yani wahana aria no ume mũtu. Alafu ndutu cia thĩni andũ. Ndutu wakonora. Nĩ reke ngwĩre tondũ waria cia ndutu. Wakonoraga ũguo. Tondũ cokerie tondũ Kamau wa ndutu. Kamau wa ndutu nĩ arutĩte wĩra mũno kũruta andũ ndutu Mũrang'a. Ndutu by the way rĩ mũrori wa Gikuyu Vibes twandĩkire ũtũhe karũgano gaku na ndutu. Ndutu cia kũrĩaga ndwara cikahana ũũ. Alafu rĩu thĩna ũrĩa warĩ tũtiarĩ iratũ. Ũrahutia ime kĩroko ũguo ũgĩthiĩ cukuru. Alafu ndĩarigwo atĩrĩ kana nĩ gũkĩgatwa yani nĩ ũrigwo kamwĩthwo kandu na gũtirĩ kamwĩthwo gũkũ karĩ kĩgata ka ndutu by the way.
ati kega no etagirira imbe tuone kwa riri hena kamwitho agoka gotuku na tirakore muthenya no wehumbire na kiria na utuku na mate na mugoto uratinda ugithwo uguo nguci arehagwo ni thuya akiri thuya kwina thuya na iroboto iria nene tuthuya tunini twakuingira guo tukathoma une wa mikonoraga uguo na cindano igatiga karima ugacoka riu hena etagwo spirit ya blue spirit twikagirirwo na nyamu ingi yahakagwo ndia yetagwo ate bado mwirori tatwandikirwo nyamu yetagwo ya blue yetagwo ate hena nyamu yahakagwo by the way kinyandu twikeruta ni ndarigana twari na ndagitari wa ng'ombe uko ari ndagitari wa ng'ombe gicagi ucio niwe wahuhagiriria andu henda wahuhagiriria ng'ombe no akuhuhiriria uguo ndutu cikeruta kakari kanini uguo gacuba bethe mwirori tatwandikire tiriri kaburu tatwandikire twere history yaku na kindu gigwitwo ithemitho kwari nginya na ciutu bas ithemitho ciutu nyamu mungai ici gitagwo maciriki mau mothe hena mirimu yariho uhoro wa njoka atwandikira gutira atiriri ka DBT ni kari kungiririkana ora akwenda riu no riu mabon town digusira mamenyo ta jambe no tukona uhetagwo mwas ta riu nona mundu gwitwo mwas mwana ucio ri mwana ucio nona garuya ala celebrate miaka gibao thiini wa wini riu garuya na mwas no meke birthday hamwe tondu mwana ke ucio no wa miaka gibao tigana gucira aciarire tene tigana gucira aciarire tene ri era mwana PPK nira graduate adira me graduate ke but ni maundu mona matangihota kuririkana ma tene na miaka yari miega good experiences na kone yako ige associate na thinari I think tika undu ngiuga ati ni hinda riu undu fani ona ukirora kiria ndwari ici ciothe cia tene ri hindi yo aũigwa Mungai akiria ati ndwathiaga thibitari muciari ni wakwiraga gira kindu kina riu waimbaga kuguru kagia ihuha ukerwo gira mahuithia ugathii ugatua nyama mau alafu wagweta cia ihuha andi menyagane kihuha no nginya ni nyite itina na kiero koja na kai mahua wage ihuha no ikarire uguo na riria riruo maundu mothe makuhatakaga utuku ciagiaga ruo utuku alafu ihuha ni haha na haha alafu ihuha riu riagiaga handu tangithii kuonia ndagitari alafu na mehindu tutiethambaga muno urathii gote mayanti ari na cireke na uthii na mena kuhuruka uhoro riu ri ucio ni ndaiguaga ni ta mathi urathii kuonia no atarwani urathii ukorio ihuha riha kiri-ini yao ndwenda nginya kuga haria ri aja yakwa ndanyitanĩirwo rĩa kĩero mũiko gĩikio mwaki-inĩ nginyitanĩrwo nĩ andũ othe kũhihinywo by the way reke ngwĩre nĩ thikũ ici mundu arora ihuha ugathecwo antibiotics ateke nĩ rĩgũthira tena ihuha wanyitanagĩrwo nĩ bamĩrĩ ng'ima ũkarorio na thĩ ihuha rĩkanyitwo ũguo na nĩakoraga kũrĩ kĩndũ kĩrĩ ruo ihuha rĩruo no rĩu hĩndĩ ĩyo ndiũĩ hĩndĩ ĩyo aciari beanga marĩ ndagĩtarĩ mũndũ othe arĩ ndagĩtarĩ mũndũ ndangĩkwĩra ũthiĩ thibitarĩ aca alafu rĩu ũtũmarĩria mũrũ wa mbaine ũgatharũkĩrio hau ũkerwo gũtha gĩkombe ta mwace gĩciarwo rĩu maũndũ macio athiaga gũtirĩ kĩndũ akora ũyũ nĩ mwana ũrahaya agathiĩ akaheo homa nĩ atũmwo komarok nĩ atawati komarok igego rĩarwara ũguo arathiĩ harĩa Baraka Smiles hĩndĩ ithuĩ wekagĩrwo kauthi ũguo rĩgakũrwo maithe nginya magego maũndũ maũndũ mau marĩ mega mũno twandĩkĩra hau mwĩroreri ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ ga TBT karĩkũ kau ũngĩririkana na channel ya Gikuyu Vibes maũndũ maya othe tũrĩkũririkanagia o muthenya wa Thursday twakorwo twĩkũririkania o kaũndũ wetu mũkahutia getha tũgagũcokia some years back we warĩrĩirwo mwena ũrĩkũ kwanja niĩ rĩ na njokĩria andũ a kũrĩa mwena ũrĩa wa Ũthaya niĩ ndĩrĩirwo Ũthaya by the way reke ngĩkwĩre tondũ nĩndatwarĩte mũndũ ũgwĩtwo Mwas na mũndũ ũgwĩtwo director Papa Don ndĩramarutĩte haha ndĩramatwara gwitũ gĩcagi ndĩmonie kũrĩa ndarereirwo aya marereirwo nĩguo nĩ ciana cia itonga githĩ ndiakorwo ngĩkwĩra nĩ tũrereirwo nyũmba ya ndoro rĩ ndĩrakorirwo ngĩmatarĩria ũrĩa hĩndĩ ya ithinga rĩakoragwo ndiũĩ ũreretwo atĩa nĩ ũhoro wa nyũmba cia ndoro na niĩ nĩ ndĩreirwo hau mathirebu
Makaga ũguo oiga ithinga na rĩrĩa wanyitana na ndoro ũguo kahũrithia ũguo rĩrĩa caba nĩrĩo mũthanga thaiku ici makaga namo rĩu nĩguo ndĩrarutire andũ aya ndĩramatwara na no wega wanjokia kũrĩa ndarereirwo ndĩreirwo kũndũ gwĩtagwo Gũthaya na rĩu twareragwo na kĩrĩa nĩ wakorwo na ithinga ũgathiĩ mũthenya wa gũthiĩ harĩa wa gũtokoyania ndoro na wakorogota mai ma ng'ombe tondũ nĩyo ĩtagwo Niro nĩyo yarĩ Niro ya nĩ Niro rĩu ithuĩ twarerirwo ũguo ngĩrerirwo Thaya nyũmba ya ndoro mũthenya wa thinga wa kinya na gũthinga ũgacoka ũkamĩhũra Niro na mai ma ng'ombe yes ũrerirwo niĩ nderirwo Gatũndũ kũndũ gwĩtagwo Nembu kĩa Mwangi gwa Kũng'wa Smart Mheshimiwa Kũng'wa Smart nĩ araruta wĩra mwega mũno na mĩena ĩyo ya Gatĩ igũrũ kũu rĩu ũguo maũndũ macio mothe makĩgereire kũu wana-inĩ ũcio wothe nĩũkianĩirie mĩena ĩyo ririkana andũ aigana ũna tũkĩrĩkĩrĩria arĩa magĩthomaga na wana-inĩ ũcio tũmaũndũ ndũngĩriganĩrwo nĩ andũ aigana ũna arĩa magĩthaka Chama Machamba Bar harĩa othe wahutirie kĩrĩa macokerie ngatho na nĩ ũndũ wa TBT rĩ ngĩririkanaga andũ arĩa twagĩthakaga nao na wana-inĩ ũcio rĩ he njamba igĩrĩ ingiuga cihũrũke ũhoro ciakuire ci nini mũno marĩ ma cousins ũmwe arĩ class 5 na ũcio ũngĩ arĩ class 6 marĩ ma cousins ndio twathire tũgĩthaka mũbira ma hĩndĩ o mũthenya hwaĩ-inĩ kana kĩ weekend ũguo nĩ mwathiaga cukuru ĩrĩa ĩ hakuhĩ primary ĩ hakuhĩ mũno gũthaka mũbira ũyũ wa maratathi he imwana ma twathakaga nacio twarĩ gatimu ũguo twakĩrĩkia mũbira o nĩ maumire mbere o nĩ ma cousins na harĩa twakĩgeraga rĩ nĩ kwarĩ rori ciathiaga kware ingĩ kũgĩra mbaũ kũgĩra mahiga ta imwana no amenya rĩu twagĩcuhagĩrĩra rori magĩcuhĩrĩra rori marĩ atatũ kwarĩ no ũmwe etagwo Kariũki onake by the way nĩ arĩkia kũhurũka oro rĩu ngwĩciria nĩ ũndũ wa gũturwo nĩ nda nĩ ahurũke ũhoro na magĩcuhĩrĩra rĩ ũyũ wa gatatũ wa Kariũki rĩ nĩ aremirwo gũkinyĩra rori makazi nĩ marĩa merĩ nĩmo makinyĩrire rori na magĩcuhĩrĩra rĩu yathire ekĩrwo mbaũ rĩ na magĩcuhĩrĩra ningĩ gũcoka rori nĩ ũmenya ngurumo rĩu cianda cia kũrĩa gĩcagi-inĩ cikosi very steep kaĩ mbaũ igĩcoka ciharũrũke tikũharũrũka nĩ ikũharũrũka rori ĩgĩtindirũka no tũcĩra tũrĩa twa rũĩ-inĩ ĩgĩtindirũka ĩkĩgwa imwana citikĩrĩ harĩa cikĩhambire rori igũrũ mbaũ igũrũ magĩkomerwo nĩkĩ nĩ mbaũ rĩu niĩ ndainũka mũciĩ ndainũka kwarĩ kĩndũ 7 amenya rĩu twagĩthiaga gũthaka mũbira ũkariganĩrwo nĩ duties ciaku niĩ ngĩthiĩ gũtaha maĩ tondũ ndakora mũkũrũ nake aimbĩte rĩu mbira ĩyo ndirĩ ndataha rĩ ngĩthiĩ gũtaha maĩ irima na harĩa thutha of course gĩcagi maĩ makoragwo na kũrĩa thutha irima ngĩigua mbu kũharũrũka kumbe nĩ imwana iria tuma nacio makuire hau ũguo nawe ũngĩarĩ hau we korwo twaumĩte ithuothe twĩ ta timu rĩ tũngĩacuhĩrĩire rori ĩyo tũrĩ othe no rĩu nĩ makĩhurũke ũhoro onokorwo ũcio ndwarĩ nĩ magĩthire na ihenya mũno nĩ mathire na ihenya mũno rĩmwe Ngai nĩ mwene muoyo ekaga kwenda gwake tũkuga mathiĩ na mbere na kũhurũka ũhoro na it's a TBT na twarũgana rwega okorwo gĩtarũkĩragwo nĩ mũbango wa Ngai nĩ njamba cingĩrĩ ona kaũndũ ireka he njamba itangĩriganĩrwo ĩtagwo Mwaũra nake etagwo onokorwo he rĩtwa rĩa nini ahũrire hendi iyo ya hendi anga ndiendo ingĩ ndũkarie hendi ĩngĩ noneke ngwĩre hendi ciana nĩ ciahũranagwo hendi onokorwo nĩ agĩtuĩkĩte thaa ici nĩ mũmbirarũ nĩkĩo kũgũthaga hendi mũririkana tondũ wa hendi yahũrire tũgĩthaka mũbira ngwĩciria for now ngũririkana andũ acio na niĩ njokerie andũ twathoma nao wega ngatho Samson andũ kinya rĩu hĩndĩ ya high school ndathoma na andũ aingĩ mũno na nĩ macambĩki akwa othe ndingĩhota kũmagweta othe macokerie ngatho na no mandĩke hau maririkanie nĩ kaũndũ karĩkũ twekire tũrĩ wana-inĩ witũ ũndũ hena kamwe ngaheana arĩ kamwe ngaheana mũthenya ũmwe wa mũthenya maikarĩte thĩ kambuni kĩrĩa cio ino nĩ gũthiĩ kũrĩte tũheanage story andũ maikarĩte thĩ ũguo tũkameraga no ririkane na makaparticipate mũthenya wa mũthenya ũcio nĩ ngamahe no tũtanarĩkĩrĩria rĩ hena experience ndikuga no nino ndamenya experience yana happen na athuri aingĩ mũno ngũhe karũgano ngauma haha ngathiĩ town ngaingĩra town wega ngaingĩra ngari matatũ o hĩndĩ ndathiĩ harĩa kũhũra kona harĩa konja rĩ mwĩrĩ ũcio ũkarehe maũndũ ũkambĩrĩria kũririkana maũndũ ũkarũgama ũguo na ndereba nĩambirie kuga cuka ĩno story yanapenera kinya director ona director aratheka nĩ gũkorwo nĩ aririkana ona akĩana mũhanĩkĩra handũ kagia guoko mũhuko
Oye ndani uthiuka konjari. Ende ikangera gatiri. Watu washuke. Narudi Thika Road. Mwire ni urahire thina. Ungeka atia? Kongera gibao kinye town. Uni ndani. Wekire atia? Abira weka mathabu Kenya. Kuma hakinya gucokio ngara kari ndagika cigana. Tucinye tukonda gukorwo ndebanga maici mentally ngukorwo ndahoreria mwiri. Na ndiramenya ana kiingi kana athuri manekora handu mwiri ukarehe thina. Kana we igongona-ini. Kana ugakora MC Mwasili nake nĩ etirwo nĩ atĩ ũkanyite andũ ũgeni. Nĩ tũrarĩ nake Mwasili andũ ga MC na nĩ MC mwega mũno. Graduation aca nĩ andũ ararĩ event ya Wacuka Mũcendo. Rĩu ta imagine rĩ o hĩndĩ ĩno erĩtwo athiĩ anyite andũ ũgeni rĩ mwĩrĩ ũkarehe thĩna. Mũndũ ũcokagia na kĩrĩa ĩno ngathĩti. Nyonaga andũ mekandũ makauga kasonge. Mũndũ aumaga gũikia mũhuko ũikĩtie guoko mũhuko ũgathiĩ ũkĩbouncaga. Angĩ nyonaga magũcokia mũcibi-inĩ makauga kasonge. Na koguo mwĩroreri nĩ wakĩigua atĩ mũndũ tũmwe andũ mageragĩra unless we share nĩ ũiguaga andũ makiuga haiya koguo to niĩ. O mũndũ he kaũndũ aririkanaga. Koguo ũcio uma mũthenya wa TBT na twĩ haha kũndũ gwĩtagwo Cornerstone Park Hotel na nĩ handũ ũngĩona nĩ handũ hahoreru handũ ũngĩũka ũrĩe kanyamũ kega na you enjoy. Ucokirie macambĩki a Kikuyu Vibes ngatho na ũkĩmere kinya social media mangĩkũbuata kũ. Thank you mũno mũroreri wa Kikuyu Vibes. Ĩyo nĩ TBT Thursday. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũririkana maũndũ marĩa twagĩkaga tũrĩ anini na maũndũ marĩa makĩhanĩkaga hau before gatene. Niĩ rĩakwa njĩtagwo Chege wa Njoki na thank you nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũni support as on an individual level na gũsupport Kikuyu Vibes thĩinĩ wa platforms ciothe. Mũndũ nĩ endagia. Niĩ OMC ndĩũhũraga mĩthũ ĩkarega ndarĩ na ũguo nĩ kuga atĩ mĩthũ ĩkoragwo ĩ ndũ. Mĩthũ o tondũ mũthenya wa TBT rĩ mĩthũ nĩ yarĩ nĩ kĩnyoni kĩarĩ ho kĩa brown nĩ kĩarĩ na gacuĩrĩ kanini na mũting'oe mũraihu. Rĩu kĩnyoni kĩu nĩkĩo gĩtagwo mĩthũ nĩ kĩendete ndere mũno. Ti nyoni nene no nĩ nyoni nini kĩrĩkĩte nĩ mũting'oe mathagu maraihu na feather cinauga na nĩ rĩ kongo haha. Wakĩmenya ndathoma ũndũ ndiroĩ. Wamenya ĩtagwo mĩthũ nĩ endete ndere mũno. Ũguo nĩ ngĩhũraga magongona-inĩ ngeka OMC nĩ njĩkaga kĩndũ gĩtagwo voice of us ũrĩa ndakiugire hĩndĩ ĩngĩ marũa kwandĩka marũa kũrĩ mũciari kana kũrĩ mwendwa tributes anniversaries maũndũ macio mothe na ku advertise mawĩra marketing maũndũ macio mothe thĩinĩ wa social media njĩtagwo Chege wa Njoki TikTok FB gũndũ guothe ũngĩenda kũnjetha njĩta na Chege wa Njoki the only son, the voice of the sun, the son of the soil. Yes, the son of the soil agetwo Chege wa Njoki na ningĩ tũkare jawabu na ngũririkanie ũngĩkorwo ũrĩ hau na wĩna kambuni ũngĩ na tũkorwo tũgĩkũ advertisera no tũhũthĩre 0768586140 0768586140 na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra kinya hĩndĩ ĩngĩ ya mũthenya ũngĩ wa TBT Mwene Nyaga atuĩke wa gũkũrathima. Thank you. Adios.